Tutire na undu wa gwika turathama tugithiaga coci huru na nituiyurire kuo. Family 30 mahiga-inĩ Mwea kũheo ũikaro horo-inĩ ya mũingĩ thutha wa mĩciĩ yao kwarahĩrwo nĩ mbura ya El Nino. Asiyekubali kushindwa si mshindani, na ũngĩaga gwĩtĩkĩra ndũngĩthiĩ na mbere. Samson Muthuri gũthurwo ta mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCA akĩheo kura 206. Arĩmi a ngamĩra kuma wodi ya Chari Isiolo kũheo mũtambo wa kũhĩhia iria ũrĩa ũgũteithia kũmanyihĩria hathara. Na Cristiano Ronaldo gũcangarara thutha wa gũbunga bao 2 mbĩtĩka-inĩ na timu ya Saudi Arabia. Ĩno nĩyo Jumamothi ya mũthia ya mweri ũyũ wa 11 mwaka ũyũ wa 2023. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoka atĩ mũthenya waku nĩ ũthiĩte na mbere gũtambũrũka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ithuĩ tũkoretwo tũgĩkũmathĩra marĩa mothe mahanĩkĩte kuma hwaĩ twatigana o haha kinyagia ithaa-inĩ rĩrĩ, na nĩmo maya rĩu tũrakũrehera mohoro-inĩ maitũ ma Inooro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, na tukianjia tukumurika riboti ciĩgiĩ mwaraho. Family 30 itigĩtwo itarĩ na ũikaro mwena wa Mwea Kirinyaga thutha wa mĩciĩ yao gũthererio nĩ kĩguũ. Aikari maugĩte maragũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya maĩ ma gĩko, rĩu makĩenda thirikari ya kaunti ĩyo ya Kirinyaga ĩmahe ũteithio. Masi Wandia wa Mũrĩithi no aratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Mahiga-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ĩno nĩyo mbica thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ kũrũmĩrĩra mbura ya El Nino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũra. Bamĩrĩ 30 itũũra-inĩ rĩrĩ itigĩtwo itarĩ na ũikaro kuona mĩciĩ yao nĩ ĩrĩkĩtie kũthererio nĩ maĩ. Na barĩa ndĩraikaraga nyũmba yakwa ĩna maĩ rito, na ona ndĩ ndĩrakunda na gakunda gwa kana karĩagwa nĩ ũndũ ndĩ gwa kũrugĩra ugo ndĩ na thĩna ũkũigana na ndirĩ na gwakwa gwa kũthiĩ nĩ ũndũ wa maĩ. Maĩ ndĩrĩngatirwo nĩ maĩ ona ndũkuona mabana ndakĩmũbana na gĩtĩo kĩnene mũno kwa binya Ngai mũgĩtũteithie. Ta rĩu gũkũ nyũmba ciothe nĩ imomokete iria iyĩrie ĩno, andũ nĩ mathamĩte, cioro nĩ ciyũrĩrĩire, rwagĩ nĩ rũingĩ na twĩna mathĩna maingĩ mũno, na thirikari itũ ona twamĩkaĩre tĩtuiguaga. Aikari maugĩte matũngĩtio hathara ya kũrwo nĩ indo ciao na gũtigwo mbebo-inĩ, amu kĩguũ gĩkuĩte nginya mabiũ marĩa marebũkaga. Mĩcere ĩrĩa tũragethaga yothe nĩ ĩrathũkĩire nyũmba, mbembe na mboco. Tũtirĩ na ũndũ wa gwĩka tũrathama tũgĩthiaga coci huru na nĩtũiyũrire kuo. Twageria kũhũrĩra atongoria aitũ thimũ matiratwoera thimũ, nĩ gũtũigino, barabara ciothe nĩ thũku, tũkarigwo tũgwĩka atĩa. Mũingĩ wa matũũra maya ugĩte maĩ ma mbura maratukana na maĩ ma maeka-inĩ makamomora cioro matũũra-inĩ maya, makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Maĩ maumĩte ma mbura magoka gũkũ, mangĩ maumĩte gũkũ maĩka, mangĩ magoka na thĩ tondũ gũkũ ĩna marima. Atwagĩrĩire kuo tũthikĩrĩre tũtionaga mwene. Tũkĩra kaĩte ma thirikari ĩrĩkũ ithuĩ. Ciana onacio nĩ irarwara nĩ gũkorwo maĩ maya mena gĩko kĩingĩ mũno gĩa cioro iria irambata, tondũ maĩ maiyũra cioro ikaiyũrĩrĩro, nyũmba ikamomoka, ũguo andũ na ciana twĩ thĩna-inĩ. Magĩkaĩra thirikari ya Kirinyaga, aikari aya morĩtie thirikari ĩmabe ũikaro na neti cia kwĩgita rwagĩ, amu nĩ marabatĩkana mũno thĩinĩ wa horo ĩrĩa mathamĩire na ciana ciao. Thaa ici ona nĩ kũũru mũno tondũ mbura tũtiũĩ ĩgakia rĩ, nĩ ihinda rĩa El Nino na bingo ĩngĩ tũthamba nginya gũtena El Nino. Rĩu raundi ĩno ona nĩ kagwĩ kũũru mũno. Tũteithĩrĩrie moke matũthondekere barabara, matũthikathikĩre, tũthondekerwo mũtaro wa gũte maĩ maya na kũrĩa rũĩ-inĩ. Takorwo no kuoneke tĩri tũitĩro tũkaũke igũrũ no gũkorwo kwegaega, tondũ rĩu nĩ kwĩ mũno ti ta tene ũrĩa kũrakoragwo mĩaka ĩyo ĩngĩ. Mwaka ũyũ nĩ kũũru mũno, El Nino ĩno nĩ tũtwarĩte handũ hat. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Tuikare ona riboti icio cia mĩaraho na kũringana na rũhonge rwa mũtharaba mũtune bamĩrĩ 40,000 nĩcio ithamĩtio kuma mĩciĩ yao nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura mĩena ngũrani ya bũrũri. IRA ikundi cia kĩmabũrũri cia mũtharaba mũtune na Red Crescent nĩ irambĩrĩria kũhoya ũteithio kuma mabũrũri na thirikari cia na nja nĩguo gũteithia makiri ma Akenya arĩa marabatara ũteithio wa naihenya. Mbura nene ĩrĩa ĩraura ĩrehete ikuũ cia makũmi ma andũ, mahiũ magakua, nyũmba na barabara ikamomoka na magetha magathũka. Arĩa mathamĩte kuma mĩciĩ yao maraikara na guoya wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya heho kana mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Nake President William Ruto nĩ omĩrĩirie Akenya atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ yoete makinya ma kũigana ma kũgitĩra mũingĩ kumana na hathara ya mbura ya El Nino. Kinyagia rĩu andũ 70 nĩ makuĩte na bamĩrĩ 40,000 igathamio kuma mĩciĩ yao. President augĩte ciringi bilioni 2 na milioni 400 nĩ irekereirio nĩguo ithiĩ igateithie Akenya arĩa magithĩtio thayũ nĩ mbura, akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeca icio ikuhuthika kugura irio. We have concluded a meeting of the various multi-agency teams that are involved in assessing, managing, and providing leadership on the current situation that is going on in the country. The precipitation in the country, the rains, have resulted in an emergency situation in Kenya. Many roads across the country, especially in the northern part of Kenya, have been washed away. There are trucks stuck everywhere with food, medicines, fuel that is now unable to reach the destinations in various parts of the country, especially in northern Kenya. Unfortunately, we have lost 70 people across Kenya because of these rains, and about 36,160 households have been displaced so far. The meteorological department tell us that these rains will continue, and therefore we need to prepare ourselves for the emergency situation that is going to ensue as a result. And taking into account the situation in the country now to do with our roads, the food situation, the water situation, the medicine delivery situation in Kenya. Cabinet will meet on Monday to deliberate on the various recommendations that have been made to ensure that the country is better prepared for the management of the situation that we see unfolding. Immediately, the National Disaster Operations Center has been rolled into place. Senior government officials will now move to the National Disaster Operations Center, including those from the various agencies, the military, the Ministry of Roads, the Council of Governors, and all the other stakeholders, including Ministry of Health, to make sure that we coordinate all the information, receive reports from various parts of the country, process that information, and make sure that adequate interventions are in place to manage the situations across the country, be it roads and opening of those roads, be it the situation of fuel or the situation of food. You're all aware, last week, Government of Kenya made available resources to the special, to the Ministry of ASAL to make sure that adequate food is available. Already 2.4 billion shillings have been made available to buy food and to make sure that that food is delivered where it is most needed. Tukiuma kũu thingira wa iregi na riboti ĩyo ĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩrang'ethanĩra na thĩna wa mwaraho, twambe tũtigane na icio cia mwaraho tũmũrĩke rĩu ũtongoria wa kanitha wa AIPCA. Samson Muthuri rĩu nĩwe mũthikabu mũnene wa kanitha wa AIPCA thutha wa kanitha ũyũ gũtabania ithurano njerũ itemi-inĩ rĩa kũnina ngucanio iria ikoretwo kuo cia ũtongoria. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrarĩ gatagatĩ gake na mũthikabu Frederick wa Ng'ombe thutha wa mũthikabu David Njũgũna kwĩyeheria ndagĩka ya mũthia. Muthuri athurĩtwo na kura 206 nake wa Ng'ombe akĩmũrũmĩrĩra na kura 96. Njenga Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo gĩthurano gĩa gũcagũra mũthikabu mwerũ wa kanitha wa AIPCA gĩtabanĩirio gĩkĩhĩtahĩtanĩrwo nĩ athikabu atatũ: Frederick wa Ng'ombe ũrĩa ũkoretwo wĩikarĩire gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, Samson Muturi na David Njũgũna. No thutha wa mũthikabu Njũgũna kwĩyeheria ndagĩka-inĩ ya mũico, kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩrarĩ kĩa mbarathi igĩrĩ kũrĩa mũthikabu Mũthuri araiyũkirie ũhotani na kura 206 akĩrũmĩrĩrwo nĩ wa Ng'ombe na kura 96. Mimi ndio nilichaguliwa siku ya leo kuwa the presiding archbishop wa kanisa letu la AIPCA. Presiding archbishop ni mmoja wa viongozi wa Supreme Board, tuliunganisha kanisa letu tena. Na washukuru wote wawili, hasa huyu anaelekea retire. He has been very very instrumental kwa hiyo maneno ya kurundisha watu wote wa kanisa letu pamoja. Na niĩ nyuma ũmwe candidate na kwisho Muthuri kwenda kwĩra kanitha wa AIPCA Muthweri augaga asiyekubali kushindwa si mshindani, na ũngĩaga gwĩtĩkĩra ndũngĩthiĩ na mbere. Niĩ nĩ niĩ mũndũ wa mbere kũ advocate unity ya kanitha ũyũ, na kwoguo our unity is more than any position. Rĩu wa Ng'ombe egũkorwo e mũthikabu mũnene guothe bũrũri-inĩ kanitha-inĩ wa AIPCA, na Njũgũna na wa Ng'ombe marĩrutaga wĩra meta thikabu rungu rwake. Jukumu yale yatapewa hao askofu wengine wawili. Constitutionally kuna Directorate of Education and Training, and it is a requirement that it should be headed by one of those archbishops that are with me. The other one is the Directorate of Evangelism and Missions, that will be ended by the other archbishop. Nĩ ngwĩcokeria rĩu archbishop ũyũ twagĩthura arĩ we mũnene wao, tondũ niĩ ndigũkorwo ndĩho, nĩ ũndũ onake nĩ apurĩte party nene mũno ya gwĩtĩkĩra na gũkua andũ ake othe moke thĩinĩ wa unity, mũbango ũyũ wa unity. Ona wa Ng'ombe ona ngoo nĩ akoretwo ena thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa nao nĩ amahotaga. Iria ikoretwo kanitha-inĩ wa AIPCA kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 5, kũrĩa wathani-inĩ wa president wa kana Uhuru Kenyatta merirwo o mũndũ atongorie mwaka ũmwe othe marĩ atatũ, na thutha wa mĩaka 3 matabanie gĩthurano gĩkĩ. Na kwoguo ta bishop wa Ng'ombe ũrĩa ũkoretwo nduinĩ nene mũno ya gwĩciria ũrĩa kanitha ũyũ ũngĩnyitana, ngwenda kwĩra arũmĩrĩri aitũ othe a AIPCA tũnyitĩrĩre archbishop ũcio wathurwo. Ukiangalia unaona hata serikali ikiona kama tunagawanyika inaingilia, inatusaidia. Si jambo la kawaida, usifikirie ni kanisa lolote lile likiwa na mgawanyiko ati president anaingilia hapo anasema saidia hawa kuunganisha kanisa. Viongozi wetu wa dini mbalimbali na serikali wanastahili kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kupeleka hii nchi kwa next level. Na ndio sababu nimejipata hapa kushirikiana na viongozi wa hili kanisa ili tuweze kurudisha hili kanisa mahali waumini wake wangelipenda liwe, kwa sababu sio kanisa ambalo lilianzishwa jana. Rĩu maitho mothe marorete kana ũtongoria mwerũ kanitha-inĩ ũyũ nĩ ũkũrehe kĩhonia kĩa ngucanio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mahinda kwa mahinda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa kwanangwo na gũtũngio thĩna wa kũra maitho nĩ ũndũ wa rũgano rwa kũra maitho ma Joseph Kimondo rũrĩ na gĩthomo kũrĩ ayuthi arĩa mamenyerete kũnyua njohi matoĩ kĩhumo gĩacio na kũrĩ tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka-inĩ wa 2021 aũririkanaga ta ira akiuga njohi ya ciringi 50 nĩyo yateire ũtheri wa maitho make ona gũtuĩka aruna ake 17 nĩ makuire itũũra-inĩ rĩa Hodi Hodi Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Ndĩmũnengerie kĩbaũ hĩndĩ arakinyire rĩ oire kara na igũrũ ũguo akĩnjorota haha igũrũ wa mũtwe akiuga ĩhĩ onake mwĩkĩrĩre ndekĩrĩrwo njohi ĩrĩa ndekĩrĩirwo yarĩ ya mũigana wa ciringi 50. Andũ aitũ njohi ndagũrĩirwo ya mbeca cigana? Ciringi 30. Ciringi 30 na nĩyo yatũmire hane ũguo kwaga maitho. Ndorire maitho nĩ ũndũ wa ciringi kĩ 30. Samson Kirubi kuma itũra rĩa Jebi nake atarĩirie ũrĩa mũtũrĩre wa ũhũthĩri wa ndawa na ũnyui wa njohi ũhanaga. Kampani ndio kitu mbaya juu unafuatana na mtu rafiki yako unamfuata hivi ujui shughuli zenye anaenda kufanya na huko anaenda kube umempeleka aende akaakishe kabangi unaenda na yeye anakuuliza utakashika na wewe unakianza kutoka hapo maisha yako ni kutumia mihandarati. Kirubi uria ni umwe gatagati-inĩ kaingĩ aroiga ũgucia wa bangi nĩ ũthũkĩtie meciria make na njĩra nene ũrata mũũru na wagi wa mawĩra na ndawa ici kwendio matũũra-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra rĩa Gĩathũgũ Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩretha kĩhoto thutha wa mwana wao wa mĩaka 4 kũragwo nĩ mũndũ ũtaramenyeka. Mwĩrĩ wa Abigail Wanjirũ wonirwo mũgũnda-inĩ wa aciari ake mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa gatatũ. Njambi wa Njaũ nĩwe wĩna ici cia kĩeha. Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ma mũthenya wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ kĩrainĩkĩrĩra nĩrĩo mwĩrĩ wa Abigail Wanjirũ wonirwo mũgũnda-inĩ wa aciari ake. Nyina wa Wanjirũ arauga atigĩte mwana wake agĩthaka na kana kangĩ ka mũndũ mariganĩtie mũciĩ no gũcoka kuma gũtua mahuti ndakorire mwana wake na ũguo mĩhang'o ya kũmũcaria ĩkĩambĩkwo. Atigire kana gakwa na kairĩtu ka neighbor ngĩkera kandorere kana gakwa thiĩ ngatuĩre ng'ombe na haha rũgongo. Ndathiĩ ndacoka nĩndokire ngĩetha mwana wakwa ngĩmwaga. Thutha wa kũmwetha kwa ihinda mwĩrĩ wa Wanjirũ wonekire hwaĩ-inĩ ũcio ũtiganĩirio mũgũnda-inĩ wao na ũgĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Mũkũrwe-inĩ no marigĩtarĩ makĩmahe riboti matangĩeciririe no ĩmakore Wanjirũ wao nĩ arĩkĩtie gũkua. Mũkondohia-inĩ naho kwatuĩka rĩ ndathiĩ harĩa Shiro arĩa akomete hau thĩ, Shiro ndararia, Shiro ndararũgama. Bamĩrĩ ya Wanjirũ ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ rĩrĩa mwĩrĩ wa mwana wao wonekire ndarĩ na nguo ciake cia thĩinĩ na atĩ nguo icio iracokire kuoneka handũ gĩthaka na iraneanwo kũrĩ abithaa a ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ. Shiro akĩambatio ndarĩ na mũgutho na mũgutho wake niĩ ndiũĩ kũrĩa warĩ. O kairĩtu kau konire Shiro noko gokire gũkũ akĩonia borithi arĩa nguo cia Shiro irarĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde OCPD wa Mũkũrwe-inĩ Julius Achuka augĩte atĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa gũtabania ngero ĩyo nĩ aretharire thutha wa kũmenya atĩ abithaa a borithi nĩ maracarania nake. Kwa ihinda rĩrĩ maabithaa a ũthuthuria metereire riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ nĩguo mamenye ũrĩa Wanjirũ akuire. Rũmĩrĩrwo ũcio wĩkĩte gĩko kĩu ndakaiguĩrwo tha ekwo ũrĩa kwagĩrĩire. No twende justice ya mwana ũcio yoneke. Nĩ justice ya mwana wakwa. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Nĩ ũhoro wa kĩeha ũcio thengio Njambi nĩ riboti ĩyo tũkĩhoka atĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ gũkinyĩrwo nĩ kĩhoto ica ikuhĩ gĩtanacerithĩrio no gũkinyĩria hau tũkinyĩte tũkwamba tũhũmũke o hanini tu ndũgathiĩ haraya nĩtũracokereria tũrĩ na mangĩ. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. Ushinde na mbio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Wĩhokeku nĩ ũrĩ thogora na matukũ tũrĩ ngui ĩtambũrĩtwo gũkorwo ĩrĩ mũrata wa hakuhĩ na mwĩhokeku kũrĩ mũndũ. Ingĩra andũ makue nyamũ na wendo mũnene mũno tondũ ngui ĩno ĩkwendaga unconditionally. Kũrũmĩrĩra maũndũ ma kĩrĩu ĩthomithagio gũikarania na andũ na wa kũmakania nĩ ĩhetwo nginyagia mũthĩ wacio thĩ ng'ima wa gũkenanĩra. Kũmĩrora nĩ ngui nĩ kũmĩhe irio wega, ũkamĩakĩra nyũmba njega na ngui ũkamĩonia wendo. Nyitanĩra na niĩ Njenga wa Wambui mũthenya wa Juma kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ngĩgũcorera ciĩgiĩ ngui ya kĩrĩu.